gimarari ino mutura gukore tuhana atia na nete ne kuri ndugikaga tiga gukoro wikore gwa Turi Foundation riu nie ndemenya nigwa riu mwathaka okire bikari magana matatu magana matatu unfortunate no nguga mundu ni ambagia handu ni ndikuga ni ndambiriirie take ni at least ni ndagithire nginya cukuru ngithie university na ndarikia ngikiona wera ndikuga Ngai ni andeithitie muno ndikuga ndastrugglire muno na nikio rona tugicokeria back to the society ni kuona haria Ngai agukinyitiwe ni Ngai na njuge apart from Turi hema biashara ingi mundu agika niguo ukihote guteithia the society na nigoragwo na tours and travel na nigoragwo na kambuni ya kuhaya ndege andu no ndegera iguru ino egeraga iguru helicopters private charters ona ticketing cia guthie mabururi matiganite ucio niguo wira uria nie ndutaga weriragiria guteithagia andu kana niki undu gia gukori wekoririe atia thini wa Turi Foundation ngikura ri ni ndakorire muno na cucu ndina ciari no cucu witu niwe ndakoraga ndinake hindi ciothe na cucu witu ari muheani muno riu kuma ndi munini ni ndakorire njui kuheana cucu ni angiaheanire aheane mboco ciake ciothe mbembe ciake ciothe atigwo atari koguo undu ucio ni ndakorire ndinaguo na ni ndikoraga ona rimwe ndeithĩtie ona ti gukorwo ati wina mbeca tondu nduteithagia tondu we ni wihiganitie ni kiria wina kio ukageria gushare koguo ni ndakorire njui ati kuheana ni kuri kirathimo yes Muturi riu ri wo mate ya ndumbu-ini na woka wekora wikuria gwa Turi ndaumire ndumbu-ini ngikuruka andu hetagwo Ribarori ha Kianda na hindio ni hindi kwendagio kaseti na nituoruragia tukiinagira andu na kanua tondu ni ndathire nginoaga kaseti kamwe itekugweta muthenya wa umuthi na nituoruririe ukina tukiinaga kaseti na group yetagwo Limuru Gospel okay tukienja kururia tukienja gucefuga ciringi kamwe gatwire gatutatu no kandona Turi nigoragwo na Turi Furnitures uguo niguo my main job na tuthondekagira andu ite riu kuma hau niho haciarikire kioneki gia Turi tugikinyitana na andu ta Grace na andu aria angi matari ha muthenya wa umuthi tondu turi group nene ya andu turutaga mundu kindu kinini tugacoka tukongerwo ni ndona niki kimutindikagiriria thini wa undu uyu mwambiririe mwanyitanire andu aingi mugiciria mucokie maitho na niki kia motivate na lengo yanyu akorwo ariki undu wa mbere mundu ndambagia undu ataguciriirio niguo na onacio mokire acio tuthiete tugiethaga ri ni andu amwe tukoretwo foundation itu haria tuumire ri kila mundu ni agereire ruo fulani na tondu ndungihota kwenda utambite ku rejectwo ndungihota kumenya mundu ni araragira utari wararira ndungihota kumenya mundu ni ahingagirwo nyumba we mwenyewe utari wahingirwo ndungihota kumenya ati mundu ndari anywa breakfast aiko muthenya umwe ni uri watinda utarite gia kuria na gia kunywa ria o mundu twathi tugiciaga nake agakora ona ni muthenya umwe ndanekora na no hote kuruta mundu ugereire handu-ini hau na kuria twakoragwo Nyandarua ri kurarira kwari undu wa kawaida na guthie cukuru tari kiratu wari undu wa kawaida riu koguo nani riria nguthie gicagi ngacemania ngona family fulani ngamenya haria ndamatigire no makoragwo undu ucio ni uhatagire ndamenya ruo ruria ndagereire ngenda ngauga ari hanini ngihota gwika no hote niguo nake ucio hote kuonokia ona ari kamundu kamwe kana andu eri niguo na menya ati ni ndagiria kiriro kia maithori tondu na uko Nairobi nani ndanyitirwo rono andu riu nani ngacokia guoko kuria uria ndananyitwo guoko yes tukimrika uhoro wigie gutabrukia guoko gwatha kuri andu challenge ire koragwo inene muno akoragwo ari qualify andu aria marari uhoro wama yisi tondu ni ugucemana nginya gukorera mundu wakwira anko nataka anko na ni kurendu makirutaga wira oro ucio ni tondu na ringiti kuremo ni kuruta wira no ni tondu wa gwikora kuremo andu makimenyere kuheo muno maybe mundu agakienda guturo muturire oro ucio no ni kuria andu matakiendete kuheo ni gwikora mundu ekoraga thini wa murugo mutakatia qualify no ucio mukuheki na niki mugutwara riu ria twikaga ni tuthia tugathi itura fulani no tuthie location imwe tukanyita chifu
Cibũ nĩ njũĩ, cibũ nĩ oĩ andũ ake. Cibũ ũyũ nake nĩ egũtũnyitĩra mũthuri wa itũra. Rĩu kuma he mũthuri wa itũra rĩ, nĩ ageragia ku identify andũ arĩa vulnerable, ũgakora kwĩna andũ akũrũ, kwĩna andũ alemavu, kwĩna andũ, yani andũ mena thĩna. Koguo nĩ kumania na cibũ na mũthuri wa itũra rĩ, nĩ tũ identifyaga andũ arĩa mena thĩna. Na tũgathiĩ nginya kuo tũkama visit. Na tukamatwarĩra ithuĩ ene, ti gũtũmana, ti atĩ tũnengere cibũ aneane, tũgathiĩ nginya kuo ithuĩ ene. Nĩguo tũkenda kũmenya, tũkenjera thĩna ũyũ mwĩnaguo nĩ ũrĩkũ. Nĩ school fees nĩ mũndũ mũrwaru ũrenda wheelchair kana nĩkĩ. Nĩguo tũkoya step. Mwambĩrĩirie tarĩ maũndũ ndĩtũ ĩno? Ndĩtũ ĩno twĩna mĩaka 3 rĩu. Twĩna mĩaka 3. Koguo mũthiangĩte places? Nĩ tũthiangĩte places. Na nĩ tũteithagĩte tũhutangĩtio no ti guothe. No ithuĩ ũrĩa tũkoragwo tũhana tũtirĩ ukabila. Mũtirĩ ukabila. Ukabila tũtirĩ. Nĩ tũthiaga nginya Gĩthumo, nĩ tũthiaga Mombatha, nĩ tũthiaga, yani tũgeragia kũnyitithania the whole society ya Kenya. Yes. Nĩ mũheanaga nginya wheelchair? Nĩ tũheanaga. Tondũ ndĩretiria mweri, tũtigũkĩaria. Tũkwaria tũtingĩmĩaga. Nĩ mũranjĩtiria mweri. Na rĩu no anemwoka nĩ andi kũkĩũĩ. No makĩigua nĩ maigua. Rĩu rĩ nĩ ta kũra kũmũthiĩte na nĩ tũteithio ũrĩkũ mũheanaga? Nĩ tũthiĩte itũra rĩa Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Kanyagia. Nĩ tũthiĩte Mombatha kũrĩa Malindi kũndũ gwĩ thĩna mũno, twakorire kinya kũu andũ mararĩa nyeki. O Kenya no itũ tũthiĩte Gĩthumo na nĩ tũthiĩte kũrĩa gwĩtagwo ona mwena wa Lang'ata nĩ tũthiĩte. Na nĩ tũthiĩte kinya Nyanyuki. Nĩ tũkoretwo yani tũgĩthiĩ like Kenya handũ ya rũma tũtegũ specify atĩ nĩ mũrĩma kana nĩ kũ, tũthiaga kũndũ guothe tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ politician. Na tarĩu tũra target andũ 1000 kũrĩa tũrenda gũthiĩ. Tũrenda kũhe andũ 1000 mĩtu na irio cia kũrĩa na nguo cia kwĩhumba. Na nĩ tũkoya andũ ta 5 arĩa maremeirwo kũrĩha school fees na nĩ ciana njũgĩ. Tũhote ona angĩkorwo nĩ tamu 2 kana 3 tũhote kũmarĩhĩra. Koguo mũthiaga na ũteithio wothe? Tũthiaga na ũrĩa woneka. Tondũ tũkĩheagwo no andũ. Koguo mũgacanga amongst yourselves na mũgacoka rĩu mũgetia ũteithio kuma kũrĩ andũ angĩ. Ta maratũthikĩrĩria kameme. Mũbango ũcio mũthagathagĩte kana mũharĩrĩirie? Ica ikuhĩ nĩ tũrathagathaga nĩ tũgũthiĩ, na tondũ yambagia na ihenya nerĩ twĩna mĩtu bado kĩndũ ta 300 na twĩna mũcere kĩndũ ta ngunia 100 na mboco ngunia 100 na ndengũ na cumbĩ na sanitary towels. Twĩnacio no tũtikĩiganĩtie tondũ twendaga gũkinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka. Mwathi itũra kana harĩa modify mũthia mũkuithio ũteithio wa tũirĩtu, ũteithio wa yani tondũ ndaigua ũhoro gĩtauro cia ũtheru, ndamenya yani nĩ family ĩyo mũgatigĩrĩra nĩ mwateithia andũ acio kũigana. No ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndaigua mwagweta maũndũ macio na brother arauga ti mũteti. Ndeto icio na ũtuga no tũkinya handũ twagĩkorwo nĩ tũingĩririe siasa. Urona bũrũri maũndũ maikarĩte hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ gũkinyĩra mũingĩ ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa mũrakora andũ na kũrĩa urona gũikarĩte maũndũ marĩa real kũrĩa ground urona kwahana atĩ? Reke ngwĩre Maina witũ kũrĩa ground maũndũ nĩ tugaga nĩ different. Maũndũ ti kawaida, andũ mena thĩna. Ndĩrakwĩra kwĩna mũndũ ũrararĩra ũmũthĩ twĩnayo na ndoye kũnyua kĩ. Tondũ ithuĩ nĩ tũceraga andũ a Kenya mena thĩna. Thĩna nĩ mũingĩ biũ. Ti mabarabara, ti cukuru, ti ũguo tũrauga kĩndũ gĩa kũikia kanua. Bũrũri witũ wĩna thĩna. Andũ mena thĩna. Mũturi, tũrĩ mathĩna-inĩ macio kana andũ tũkĩoya mena thĩna na maũndũ maikarĩte ũguo gũikarĩte. Wĩra ũcio mũiga mũraruta nĩ ndĩrona atongoria amwe makĩheana mĩtu. Sometimes ngoria kana ũcio nĩguo magĩrĩirwo kũmakĩruta na kana kana nĩ mũkĩteithanagia na ũkorwo mũkĩnyitanaga na politicians mũgathiĩ kũheana mũtu? Aca tũtanyitana na politician. Nĩ mũbiraga ta maratu ta he andũ nao matakoretwo makĩruta wĩra no kinyanĩre. Tondũ ona ũngĩhe mũndũ irio cia nda cia mũthenya ũmwe rĩ, rũciũ no akabatara indo.
na thĩinĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa group ya politician rĩ kũrĩ andũ ta agriculture na tarĩ gwĩ kũndũ kũmeraga indo nona tarĩu andũ acio ũteithio ũrĩa politician magĩrĩirwo kũmahe nĩ ta kũmahe ta mĩtĩ ya kũhanda ona kũhanda ta makorobia kũmahe ta tũcui twa kũrera ngũkũ tondũ kĩu nĩ kĩndũ megũtũra marĩrĩire tondũ rĩu ona twathi twamatwarĩra irio rĩ rũciũ no makabatara koguo politician rĩ ithuĩ tũroka gũ solve problem o ya ihinda no mũteti acagũrĩtwo kũu na agĩrĩirwo gũikara na andũ acio mĩaka 5 koguo magĩrĩirwo kũmahe solution ĩrĩa megũtũra atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũtikaiguo ng'aragu rĩngĩ ya ngoro nĩ arĩa matarĩ maĩ makenjerwo maĩ makahota kũrĩma nona angĩkorwo nĩ gũtirĩ na ng'ombe cia gũkama makaheo mũndũ ũcio tarĩ ũngĩmũhe ng'ombe ndagakũrĩrĩra nĩ thĩna rĩngĩ mũndũ ũcio ũngĩmwenjera ta maĩ akorwo enda kũrĩma mũndũ ũcio gũtirĩ ndagoka kwara rũhĩ rĩngĩ tondũ ĩyo wamũhe suluhisho yake ya mwisho nona na ũngĩona handũ hena ndogorĩ hena mwaki koguo tũgĩthiĩ kũu matũra-inĩ nĩ tũthiaga ona ithuĩ tũkĩmenya andũ acio nĩ tũthiaga kũmathikĩrĩria nĩkĩ mangĩenda nĩguo hĩndĩ ĩngĩ tũtikamatwarĩre mũtu tarĩu he itũra twathiĩte na gũkũ Kanyagia andũ acio rĩ maĩ na kĩweni kĩnene mũno no gũtiarĩ gwatũraga kura kũu nĩ thĩna tũgĩthiĩ tũgĩthikĩria magĩtũrĩrwo maĩ tukiaria na andu a maĩ magĩtũrĩrwo maĩ matũrĩrwo maĩ mũthenya ũyũ thiaga ngari ihũrĩte matunda na nyanya no na twathikĩrĩria ground nĩkĩ mangĩenda nĩguo thĩna ũyũ wa irio wa nda tondũ wahutia nda ya mũndũ no wahutia mũtũrĩre wake wothe tondũ na ndũngĩhota kũruta wĩra wĩna ng'aragu ũguo nĩguo niĩ nyonaga politician magĩrĩirwo gwĩka angĩkorwo nĩ ta itũra rĩa Nyandarua barabara nĩ njũru mũno na angĩkorwo nĩ irio kana iria ona kuma ndĩ mũnini ngĩkũra nĩ twakamaga iria rĩingĩ mũno no tũkaita thĩ tondũ gĩtinga nĩ kĩremirwo kũingĩrĩra kũu rĩu koguo andũ acio mangĩakĩrwo bara aitũra ya Nyandarua titire mendete kũhoya tia mendete nĩ andũ mendete kwĩrutĩra wĩra no gakora effort yao nĩ moko mao nĩ maraunwo moko tondũ rĩrĩa wagĩkama iria rĩingĩ wacoka warĩitĩrĩra thĩ rĩ nona mũndũ ũcio nĩ acoka ng'aragu-inĩ yes koguo ũngĩhe mũndũ ta tũcui ũguo no ũmũteithie ũngĩhe mũndũ ta tũcui ũguo rĩ no kũmũteithia tondũ ekwanjia gwĩka atĩ matumbĩ tu akendia akagũrĩra ciana kamũtu na agathomithia ta ithuĩ twarerirwo na ng'ombe ĩmwe ĩgĩtũthomithia kinya high school ng'ombe ĩrĩkũ tũtwaraga iria tũkarĩha school fees rangi mũteti ndakũingĩrĩra ũteti no njua andũ makĩhũra mũno mũgaga gũkũ aya mahenaga tũcui na ngũrwe rĩu ngwendaga kũmenya kana nĩ irĩ impact ikiriĩtaga kũrĩ ciĩna impact nene mũno tondũ rĩu wakĩhe mũtu rĩ rũcio ngagweterera ningĩ ũhe mũtu ũngĩ ũgĩkinya ndigagĩkorwo nguĩte ndũhe kĩndũ ngũhota kwĩrerera nyambie gwĩka atĩ na mũndũ ũtarĩ mũgũta nĩ ekũhota kũira mata rĩu mwacemanirie atĩa tondũ rĩu rĩ tũrirĩ mũkĩrĩ andũ aingĩ mauga to inyuĩ mũrĩ erĩ nĩ gwĩtana mwĩtanaga nĩ kũrora mũndũ ta Maira mũkona no one mbeca cia kũruta mũtu bubai kana hau mũkĩrĩ atĩa hamwe Turi Foundation rĩ tuge tukimĩambĩrĩria tuge andũ arĩa close arĩa me in the cabinet kitchen ni andũ moaine nĩ tuoaine mũno amwe manakorwo mandĩkĩtwo mawĩra gũkũ Nairobi na after kwandĩkwo wĩra ũkeethera biacara yaku koguo magatherema andũ Turi Foundation ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ andũ moaine mũno marĩ arata mĩaka mĩingĩ magakorwo marĩ arata mĩaka mĩingĩ we nĩ wonaga David harĩa ambĩrĩirie niĩ Grace harĩa ndambĩrĩirie na harĩa tũrĩ rĩu tũkĩnyita tukiuga nĩ harĩa twambĩrĩirie na harĩa tũrĩ koguo rĩ no ithuĩ no tũhote kũhutia ngoro cia andũ yes mũigana mũndũ anahingĩrwo nyũmba nĩ ũndũ wa 350 no na anahingĩrwo nĩ ũndũ wa 350 no mũthĩ ũyũ rĩ ona tũkwa ikaraga igana rĩa kĩndũ thĩna mũkoragwo wĩna andũ aya tũraria nao tondũ nĩ andũ atana mũno gũtirĩ mũndũ mũtana na mwega na heani ta Mũgĩkũyũ ena kĩndũ gĩa kũheana na Grace njũkĩrwo harĩwe igũrũ rĩgiĩ ũramati wa indo iria tondũ mũiga to inyuĩ mũrutaga indo ici nĩ mũheagwo nĩ andũ kuma na nja ũrĩgie wĩigĩrĩrĩki na ũramati wa indo ici mũheagwo mũkehokerwo nĩ tondũ andũ aya mwathi kũheri ũkoragwo hana atĩa kama ngĩ nĩ mũrĩ andũ nĩ metigagĩra atĩrĩrĩ ona nĩ wĩiguaga thirikari yaigua atĩrĩrĩ irio nĩ cia tũhũ ũgakora
niki ikiendio na irarĩ cia tũ no ũgakora no kamũhuko karatarurio na angĩ mendagia karĩ oho ati anga donated by the government of Kenya no ũgakora nĩ kwendio irendio you know indo ici mũira matagate kana mũibacagĩrĩra atĩa okay eke njuge andũ nĩ matwĩhokeire tondũ nĩ monaga ona indo iria matũhe kũrĩ ũrĩa tweka tondũ tũkoragwo na website nĩ monaga twathiĩ nĩ monaga even feedback cia andũ koguo nĩ tũkoragwo na warehouse tukoragwo na tathito kuria maturehera ri kuri ni monaga kuria maiga kwi mundu ona ungituhe rori ngima ya mbembe agatwire uyu no muthithie mutu mutware koguo twathithia mutu ona no ni mafuataga kuona uria tweka na indo ici na nikio wonaga tukiheo to ni moi ithuĩ tuticokaga na muhuko guthie guciendia aca ithuĩ tutwaragira andu kuhutia ngoro cia andu tondu hena verse ya Bible quote yugite ni thimo 19 kamuhari ga 17 kaugite ati ũngĩheana ũkoragwo ũkombeire Ngai ati ni ndaheana ati ta Grace heane ngiri rĩngĩ ta mweri ũcio ũngĩ nguona cie ngiri 10 ndagacokerio ni Ngai yes okay yeah kanitha ni ũyũ ũguo nawe muno de wa girodi Ndio tunaona mkiaribia ino studio na Grace aha makiri na muturi na nikuma kore gwa Turi Foundation na ni TV acera mekaga you know tinyamo ya kumekibia ni guthi guteithia andu aria matakiri na uhoti na no ni magutwira kana no mende maybe andu ange mangikinyitanira nao to ni njui andu ni kwaga magaga andu manginyitanira nao andu ehokeku tuthira mbere gukiaraniria no wega ngurikane ndi na mbeca na nigukunegereria tukene kirikire karire kwitukira njira huthu muno makiria ya *283# ni gatakati ga ciringi 70 na ngiri imwe box icio to ni ithathatũ urabatara gucagũrwo imwe tu na nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira mbeca cigekinya nginya ngiri 500 ni *283# gatakati ga ciringi 70 na ngiri imwe ucagure box imwe hari cio ithathatũ na nigetha tukeinekereria ndagika ta cigana ciukite ndagika ta 15 ciukite kana ndagika 20 ciukite uguo ni gukorwo gikunengereria mbeca ciaku na nigetha nawe ukorwo ugekibanga na muturire mundu gwitwo muturi ni tuomenya uria mwangekorirwo mugicokania no you know andu mangimukinyira atia tondu hari uri nyu mwakinyanire we na Grace na andu aria angi mukiri nao no ni kuri andu makoragwo mari na ngoro ya kwenda gwika wega na first of all twari hore wihokeku wa indo iria muneaga tondu andu aingi ni kwaga kwihokeka na inyue lengo yanyu ti mbeca ti guthondeka mbia ni guteithia andu you know mukinyirikaga atia kana mugikinyirika atia Ndino tukinyirika kwi namba tukiri nacio ni tukuheana twaheo rutha rwa guciheana na no uke wabici citu hau Roysambu haria Thika Road Roysambu no guthito cianwire no kuthito citu ire na ona muno na ndutuburifaga we ona ngia ngondo ago ni muturehe wi mutu ni undu wa wigiririki tondu mutu riu ningi kwanjia gwetha mundu kugura mutu ri hakoragwo he undu muritu no ngikiona ni wega utumia uteithio ni tukirikinya pay bill itu tondu ndio kana ni muri ne uniformity tondu na mbitu no mingi no ukiuge kina nani ni thia supermarket ire moyo no ngathika kiona mathogora na kina you know ni mukoragwo mwina riri turenda kina okorwo ni mutu turenda mutu muna okorwo ni vataraitha to you know ni muri mutaratara tocio kana mugago kiria gigoka tugago kiria gigoka tondu kiria giothe kiria ri tariu kwa muhano ri tariu ngo iria wina cio ri ona ndu ikiraga cie nyumba ri ni best sad cia mundu ungi wi gicagi njue kana uyu guo koguo ri we ngondo ri ya mutu wa kambuni fulani ri ungi nake wa kambuni fulani na kindu gia kuheo ri gitikoragwo na gitiroragwo kuri mundu tari na choice kuri mundu twai wengi turari horo wa oe mutu oe mutu ri ona tani ona haginyite ru ona ungijita gwaku ri unjitere ohe mutu fulani ri kana undugire ngima githii hiyo ni onguria tondu ndanamiria nona riu ri mundu ria nino njugire ni mundu mwiti na mwita kunyi mundu ungirehero mutu fulani aguthi kuria wa kambuni iyo augete ni waraithi ya ugende waraithi ucio na ndandisavite kuheo ucio na ndandisavite kuheo mundu uria wa kuheo aria oya kinya mbembe agacamukia yona ngo ni mbembe cia rehu bata ni nda yake igio rugari muthenya ucio akome koguo ithu tutige uteithio wa muthemba o wothe
o wothe gutie kindu tugiragiriria na tutihingaga mirango na twendaga ona andu megutu join ona ari korwo twakinya andu ta 5,000 tuthiage twi 5,000 tugacenjia itura rigima gutiri mundu urigiririo gutu join kana he mundu gagatiri na ndiwe wemenyire atia no uheane mundu gitwo muturi rui ngwiciria ni stage ire giaga mundu muno wemenyire atia no ukinye kuheana ni beshore waingihirie ni mituagoria mingikira no wambia gutigio mwe kana mundu ndirayo ni getha mururiria kurwa kimenya atire to tuga utana ni mituke ni muno no ngiheana no ngitugana Reke nyambe njuge atiriri gutugana tikiria wina kio muhuko gutugana ni ngoro ya mundu na kwina andu na mangi kwiragwo ya gukua ndigwa ciegamba kwi mundu ona wina cio nyingi muno na ndangikirutira kinya kindu ona gia kuria na gacai wathi kuheagwo turungi na njuge atiriri kuheana na hindi ni githunguri ni andu a ng'ombe gwitu kuheana ni kiheo tondu no ngikoretwo na arata akwa na tiaheani na membia nona na nikio iguaga uthia mufia abatithagia wiririte uthia he uyu ukamura he no nyende kumujoin uguo mwikaga nie kindu kia mbere kuheana muhuro wari wakana kwigira igatuika giakwa kari kaguku na ndaheire muhunjia kindu kia mbere muhuro wari wa ndaheirwo ni tumbe mami githiri gikomererwa gacui karia kaumire ngiheo kamwe gikarera kaigana ndaheire muhunjia witu koguo kuhunjia ni kuheana ni kindu mundu aciaragwo nakio na ona ngitura ngwiraga muthenya wa umuthi tuthi tukaheana kuria ukuga indumira he mutu to ni ndigikogwa ngithi kuhoera andu aria matagi kindu ndema we he mutu ndenda gutwarira andu ni thia ngihoya ndikona thoni tondu na wamena kumena ndaika igiri ucoke next time unyende na ndigutura hau nona na Ngai wa matuini ni akindeithitie ndugukigia kuria nona na tini ndirehoera Ngai ni andathimite ndirahoera andu angi na ndirarugama ithenya-ini na iyo neo ministry ona hujia meguku mathikiririe na maigwe na matu wega ministry ya Jesu Kristo wa matuini arutaga niyo ya kuheana na ibara nyingi muno na koguo ni tukoragwo turugamite kidete tuteire guikirio migui na ithui tutikeni twahingia uria Ngai wa matuini arenda yes Grace ni challenges ile kumucemanagia nacio thiini wa foundation teno ya kuria gwaturi na thiini wa mutaratara wa maundu maya ma uheani ni maundu mariku ni moritu mariku mukuretwo mugicemania namo ni tukoragwo na moritu tondu nona ni muguthie location na mutikuricha andu othe koguo ni ukoragwo kwina mundu gwicokia uyu aheo niki uyu ungi aga kuheo niki those are icio nicio challenges iria muno tugeragira tondu korwo no tuone andu ingi mangi tu join kana tuone uteithio munene ithu tugithie tukihutagia o family no riu tukinyagira o haria hau turi whatever kiria twina kio kiu nikio tuheanaga koguo challenge ta icio ni tukoragwo andu ingi magecokia aya ni maheirwo aya ni matigirwo na riu tukoragwo tukiheanana na uiki uria ithui twinaguo yes na indo iria mwana na indo iria twinacio hena case ya wanathi handu ukona semani na case igakuhutia ukarigwo kana muri othi imwe na andu tacio hena case ya nahutia he itura rimwe turathiite kwanja na case iyo ni rahutirie muno kuona he mujesu wojeire bara-ini ya kugitira bururi wa Kenya na mundu ucio ndai na kahwiri kare na kuniga kuru muno na ni mundu wagire gukorwo akirorwo kinya ni thirikari ndarora uria araikara aroywo akianuragwo akianikagwo undu ucio ni rahutirie muno ni tondu ni ta kuga we urathi kurwirira handu na warikia kurwirira ugatiganirio undu ucio no wajiguireire ni wakiria tetha kisingi yahutirie ni ndakorire mutumia akomaga mahetwo koro kanyumba kari kioro maigaga kamate cine na ciana ithatu mundu ucio atarukiirwo ndari gia kuria ndari gia kunywa kanyumba kau ciana niko cirathuguma hau rucine cigokira ikanika ngondoro undu ucio no wahutirie na njira nene muno tondu reflectire ngiona mucii gwitu gicagi uria twakoragwo na ungimenya niguo ngiambia ngugite handu wanagerera ucemania na mundu hau undu ucio ni ukutagia na nikio wigaga ati nariko Ngai andeithia na ni hote kuruta mundu uyu ha oria ndaumire yes Grace na nithia field nithia kurio muno semania na tuiretu ku karibu Ngai semania na tuiretu tari uguo ndirakwira tukamahe sanitary towels tondu undu ucio wa mweri ni utumaga mundu akorwo
low self esteem ni ukoraga kwina mundu nginya ndangiumira kuri andu ndarahota guthii kanitha ona ndarahota kuma muci tondu ararigwo ekuhuthira ki riu undu ucio ni uhutagia muno ndamenya ni ndina extra handu koguo undu ucio ugatuma wende kuheana na kuheana yes kuheana ti kuingihia kuheana ti kuingihia ona ithuĩ ona tutikinyete ona tutire mbeca twinacio ithuĩ no tuheanaga kiria twinakio na kiria twahoya tukaheo tondu tuheagwo muno gutire mundu twana guthaguthira uguo murango kana kumuhurira thimu makaga gutuigwa nginya nguo mukani muheanaga nginya nguo tuheanaga iratu tukaheana ona mariri ni tuheanaga mundu ena mariri uguo na ena mariri arenda ku dispose kana mattresses ni tuoyaga indo ciothe tondu kwina mundu urakoma thi toguo David arakwira yes ugakora ka mattress ni kanini arakoma na ciana ciake ati andu acio o kuma ha guthie na igu niho harakomera mattress no mweri uyu ungi wothe wi floor-ini yes ni kuri maundu mathicio ni macio ni tucemanitie namo maingi yes kuna mattress no mundu no amuhe ona mattress ona mariri tukumakua ona ni tithwe tukumagira kuri ukwenda to matira komathe ni marege ati mena gitanda nini you know taru githi ndiamwe ni gwena muhe ka wheelchair kana ni tukumenya tukubangana nigetha he mundu ndahurirwo thimu ndirero ni abatara wheelchair ndiro to muko na andu aya ari okay ni mwabaga quantize data ya kiria mukubatara na kina nigetha mwitie andu ikanete mwikaga tomba gucera itura tugathikiriria niki na tukorurio ni headman nake agatuma athwe kwina andu metagwo waze wa nyumba 10 tukamenya itura fulani kwina irio no gutire na githomo okay no root wa the ground tariu ne turathagete guthiga tondu nothi tondu nothi kwina thina wa irio muno okay irio tondu nothi kwina thina wa irio muno kinya matura metagwo ta kariwa na mujibu waku ni akoretwo akimahe irio no irio icio ti njiganu riu nikio tureciririe tuthiega twambiite guthikiriria niki kundu guku kungi kati twathi tuona andu kuu mena ngaragu nene muno this sanctuary kwina andu marararira na nikio turonire twambe tuthie tondu kwina kindu gitagwo emergency koguo tuki identify thina twamba guthie ground tukamenya itura fulani mena irio no gutire githomo yeah gucicio riu ni gundu ya muhiu muno niki murabatara tondu ndakwira andu no mende guteithia no ni menda kumenya andu aya nao maranengera indo ici nigetha tondu andu mohekire ni mawira matikihota kuoya mutu matware gatondu no makuhe mutu nigetha utware taturi indo iria murabatara Grace tondu na turathi tuinikiririe ni tondu wa mahinda indo iria turabatara toguo twiga irio na irio tutirathurania kiria tukuheo tukauga ati no mutu irio iria turiaga indo ici cia dry foods kenjuge dry foods ni cio njega tondu ni cirahota ni tukuhota kuiga niguo ya ciakinyanira ri tugathie tukaheana tutingigithie kuheanaga kunia kamwe koguo ni twendaga dry foods ta mbembe mboco micere mitu na no ningi no turenda monetary that is better tondu kwina andu mena irio o toguo ndiviuga no matire na githomo ni marenda muno guthoma no na matikiri ona gaciringi ga guthii cukuru na no amenya public schools citu citikikoragwo na goro no nginya ngiri icio ithatu ni maraga koguo andu a wendi mwega ri ona aria mena mangihota nginya kuheana mbeca niguo ikahota gutwara andu tacio kwi andu marenda guthii thibitari na matire nginya na ni arwaru me nyumba koguo to irio tu ona mbeca ni turabatara taru bugikora tuge ta okay muhuthagira process iri kugaira andu indo kana mumaigananagia othe kana muroraga cases iri andu amwe mukona ni more needy gukira andu aria angi muhuthagira process iri tutingimaiganania tondu andu mena mathina mao ni he kundu gukora riu to githomo mena matire nginya irio matire githomo mena andu arwaru nona kesi yo ni kesi nene koguo mo ni muku put all the effort kumateithia koguo tutingiganania andu othe kwi andu gukora ona nginya mesawa no ni maroria korwo no mone mbegu mangihanda mugunda koguo riu acio ukakora marenda fertilizer ni marenda mbegu cia waru kana mboco kana mbembe koguo andu makoragwo na mabataro mao different tofauti mwanisia mugeramia maybe this foundation nijwe wagane for like 3 years mukoretwo mwekuo na he handu ugwetire wauga uhoro wigie maybe
wona ungihe mundu gacui no amuteithia muno ni mwiciragia undu mungi expand ona mukahe andu indo ta ici uramenya thiini wa miaka iri tatu yukite mundu ucio no agakorwo akithira to uthie handu ukore mundu ucio na ndoi ng'ombe niki no ende gutwira no ti muguta ni mukoragwo mwina ina funding ati no mwicirie nginya uria mungika maundu ta macio honao ni turasafe na gusafe kuria turasafe turenda kwambiriria gukoragwo agikorwo ni kuheana permanent solution tukaheana a permanent solution ti mundu ucio ndagagukaira ringi ni thina na ni wacenjia muturire wake rikoguo ati next year ningi ndugatuita tucoke oro tucoke kuheana irio riu nikio turakorwo tugisafe bia haria tukugua ni twagĩa na kamũiganĩra ri agikorwo ni kuria kwa agriculture tugathie tukagura tucui tuiganona kana tukagura tukurwe tuiganona andu acio tukamahe undu megutura mariagira riu process iyo nio twinayo kwa ihinda riri muonaga ni muri njira ingi cia kuona mbeca cia guthii kuheana ni muri any other activities ya uria muonaga indo cia guthii kuheana tutiri other activity turutaga kiria o toria mundu akirutaga ona kanitha ni rutaga 10% ugagitwara nyumba ya Ngai uthio na ithio ni turutaga mundu biashara-ini yake ga percent kari ona na kuu akarehe no yo akarehe niko tututuanĩire kigina kuri kamiti iria ya kamiti iyo uko wi kamiti kwi mbeca fulani turutaga o mweri mundu tigite kubatithio aya ugire mufe wabatithagia wiririte o mweri nake Ngai wa matu ni mathondekaga reason ya Ngai kumarathima tutire twacemania muthenya wa mucemanio mundu akauga nie ni ndiragire tondu werutira undu Ngai nake ni facilitator undu ucio ugatuika wa gukinyanira nikoguo he kamiti iria nini tutuanagira ona tungia kuheo ni andu acio angi wendi mwega ona tungia kuheo ni arata acio angi ati kamiti iria tukona we andu 10 ni tukoragwo tuhotete gucokaniria kigina fulani ona ngo tutigathi gukinyira namba yayo nene lakini uria tweranire no muhaka uhinge kugira muthika thini wa maybe no muthitura rina mukore mwana maguku ciana icio na itue githomo niki exactly ni mwega jukumu ya gutigirira hau tatu mukuthie thini wa itura rina mukore mwana kana family maybe ciana ona itire cia tatu ndo ametuirwo ni gia tuhu no tuhu cio nduri wa tuika tuhu ndu gwicira githomo magwire ni gia tuhu tiatigitire marihi then the process ko muhuthagira ni tuthia tukarorera mwana no tuthie tu identify itura fulani tukarorera ciana ta igiri iria ni njugi no ni maremetwo gwika ati maremetwo guthoma ni ndo akwaga school fees na angi kwaga kinya school uniform tukoya jukumu tukathi tukariha cukuru direct mwana ucio agathoma kinya registered date haria na agathoma kinya haria tukwata kumukinyia no tutineaga mundu mbeca direct turiha kuria cukuru na maoni maitu ni manene muno to ni turenda kinya twanjie gwaka irathi tona thikinya na ugu tukona kwina andu marathomera muti-ini uhoro ucio gatuhutie na njira nene muno koguo ni turere target ona ni turawerokamu andu aingi muno mangi to join hands ati tugathie ago ni tura fulani gutire na githomo na gutire na cukuru kana ciana cirathi ombwere gatu kirathi tukahota kumakira kirathi hau magathomera tukirikiria riu ne hena request imwe ndi nayo no muthimu ikaithe na cabinet no tuheaga uteithio ciana iria njugi ugoiga na back in my mind uria tiriri ici ni ci average na muno ndana guthi thukuru ni tondu wa kurega limo ni nyira tatu discriminatory in a way tondu ni turetha tunyui sharp andu aria sharp no kwi maundu maingi muno maria mangituma nginya mwana uyu tondu ndari no hoti wa guthoma ari mu ku perform atuike mwana uria mugi ndio kana Grace ni gwiciria ni mufatie kurora nginya cases ita icio ni twagirirwo ni uguo atwira ni wega muno twiragwo wa correctwo ri ugetikira hau niguo twagirirwo ni kurora all kids dimension ciothe uria mugi uria we average tondu we average no akorwe mugi ni haria agite facility cia guthoma na hau ni tukurora muno David tuikara thi na panel tukugaga ati mwana uria mugi ni ciana cio ini ginya average ona uria toi ginya kwandika ni athi cukuru ni egufundithio kwandika yes ora ni gucuhirira ni ndienda uroko ndi kore thini wa cabinet ri ni gwenda gutuika murata wa good thank you tamere kaudo nguhitukira kamera tiri tukirikia riu completely undu ri uraigwa ni ukwenda kwiiturura kaundu na riu mahinda ni mathira just talk to them mwiroreri ni gukena muno ni gukorwo ndi TV ni ya Kameme
na nä njå nä tå rerorerwo nä andå aingä kä rä a nä ingä må hoya tå gä tiritha nä atä kä u kä nini wä nakä o tå ngä ongerera ciringi nengä nengä nä tå gå cenjia society tå tigeterere politicians moke matå cenjerie mä tå rä re ithuä ene kabiacara kau gakuä kaga ndakwä ra å ngä teithia må thä ni nä ngai wakombera na rå cio rwake nä å kuona maciaro. Yes. Tekio muturi wa ira andå aya mundu ndaheanaga nä kå ingä hinya ta macokerere guo nä getha mundu ena mä tu ä rä a menye no aheo nä å mo mwiroreri wa Kameme TV na å twä re how soon må rabatara gå thiä gatå ndå nä coming weekend mwiroreri wa Kameme TV å rä a eragwo gå kå titakuo kumagwo tondå gå kå nä kwega må no rä u ngå mwä ra å nama na ngai atä kå heana ti wå ingä wa kä rä a wä nakä ĩno kũheana ti wĩingĩ wa kĩrĩa wĩna kĩo tondũ na mũtumia ũrĩa warehire gĩkoin ũcio nĩwe waheanire mũno kũheana nĩ ngoro mboco yagwa thĩ tene mũgĩkũyũ